Nĩngwenda gwĩta mũrata wakwa na njamba itũ na njamba ya rũrĩrĩ twendete mũno, na nĩngũgũcokeria ngatho Mheshimiwa Moses Kuria, tondũ rĩrĩa tũragũkaĩire nĩ tondũ wa maũndũ merĩ matatũ. Nĩwetĩkirie gũtũhe mũcumarĩ waku na ũgĩtũhatũra handũ hanene mũno mũno, Mike Rũa nĩ mũira. So twĩna ngatho nyingĩ mũno, no na andũ mangĩkwagĩra gĩtĩo, ithuĩ ta aini na atangathi na aini aya me haha, ithuĩ nĩ tũĩ we nĩwe ng'eno witũ, ũrũgama na ithuĩ twĩ thĩna-inĩ o wothe. Aini aya no makwĩre, nĩguo andũ aitũ, nĩguo no makwĩre ũrũgamaga na ithuĩ twĩ hatĩka-inĩ o yothe, na still ona rutĩte mũcumarĩ waku na wĩ mũtongoria nĩwetĩkĩra gũka. Ngai akũrathime na gũtũrie mũno na kũgitĩre, na gĩtĩo gĩkĩ he irũtha njũkĩrie njamba ya rũrĩrĩ mũhũrĩ irũhĩro wega Moses Kuria. Asante sana, thank you, karibu. Asante sana. Tumkumie Yesu Kristo. Unayesoka family, my friend Bwana Rũa, yabe ndĩmũhe pole ciakwa nĩ gũtigwo nĩ mwanake, na ndamenya ũhoro ti mũhũthũ. Andũ aingĩ mangĩreciria nĩ Rũa gũthiĩ mbere, no Ngai na ũũgĩ wake arona mwanake athiĩ mbere. Ti ũndũ mũhũthũ mũciari gũthika mwana, ti ũndũ mũhũthũ, no mwĩme hinya tondũ mũgũnda wothe nĩ wa Ngai. Mũrĩmi aingĩraga mũgũnda kana mũrĩithi aingĩraga thĩinĩ wa rũru rwake akoya mbũri ĩrenda, nderagwo nĩ ĩrĩ kwa kuoya, na ithuĩ othe tũrĩ rũru rwa Ngai. Koguo mwĩhe hinya na Ngai to amuoya amũmĩrĩrie. Ndikenda kwaria mũno. Wambere gũkũ nĩ mũciĩ, arĩa matoĩ nĩ mwĩrĩ wa gũkũ, mamĩmĩte haha kĩanda, andũ a Kanyigi ka Mĩanga, na mũcirio nĩ onake tũkĩrerwo ndarereirwo gũkũ Mang'u. Ũira wa ma kuma haha nginya ira gwitũ Kanyigi kana gwitũ Mang'u nĩ hakuhĩ gũkĩra gũthiĩ kwa Mũkuha. Kwao nĩ gũthianga na gũtirĩ hota kwao. Koguo Mũkuha nyambe ngũnyite ũgeni gũkũ gwitũ nĩ gũkũbundithia hadabu kahora na mĩtugo gũkũ gwitũ Mang'u, ngũra tũikaraga gũkũ gwitũ nanga tũkona una mũndũ ithuĩ andũ a Mang'u. Aca njoke njuge mũthuri ta ũndũ wa mũrata wakwa, na njikaraga nginya ndĩmũrĩmwe ndĩmũhũragĩra thimũ kũmũrora ũrĩa ahana, nĩ tondũ ũmũthĩ nĩ ngwendaga korwo nĩ niĩ ngũragio tondũ ndona aini haha Mũcaimo, no korwo nĩ ndorio hena andũ a gospel tiga Ngarũi haha, no Ngarũi wa gospel. Ũmũthĩ tũngĩhe andũ a gospel nĩgetha mathambie thahu wa Rũa, tũhote kũbalance. Rũa nĩ ndakũhenia, nĩ oĩ rĩtwa rĩakwa rĩa gũciarwo njĩtagwo Kĩarie, aiga atĩ nĩ nĩinagĩra na mũkĩmwega tiguo. Wega kanyamũ kanjĩra ndakũinĩra rwĩmbo mũkĩmwega ũrĩa ainaga, no tũtigũkĩũrio. Niĩ njuge maũndũ manini. Wa mbere he thĩna ndĩrona matũra maitũ, thĩna mũnene mũno Mheshimiwa Mũkuha na acio mũrethaiti, ũhoro wa ciana cia thukuru ũkorwo ciĩ mũciĩ na twĩ first term. Na rĩu ciana icio ciaikara mũciĩ rĩ, ona rĩrĩa cigacoka rĩ, nĩ makaigana na mwana ũrĩa wĩ kĩrathi. Rĩu ndĩrathire kũrĩa gwitũ ndĩretia ciana iria ci mũciĩ, ndĩrahehirwo ciana 49 iria ndĩracokirie thukuru, ndĩramarĩda 752,000. Toniĩ ndĩ mũmbunge ndaigua atĩ mwana e mũciĩ. For me that's most important. Naigua ũrĩa kija tajiri mtoto agweta ũhoro wa gũthoma, toniĩ koti thukuru igĩhũraga kwarĩ na haitũ na hake andũ ũguo. Koguo maũndũ ma mathomo ndĩ bata na mũno, nĩguo ndatongoririe meko tũmere please
na no moke tumuhe matari. How are we able hindi atwari utongoria-ini gutigira ciana cinaikara mucii? Tiga kuga ati no nginya basari gakinya. What I was doing, ndarikagira mathukuru marua ngamwira mwana ucio umwe basari gakinya niwe ngakorwo wa mbere kunengera ceki, nigetha mwana ucio magathie thukuru makaiganana na mwana ucio ungi wa mundu uria wihotete. So for me it's very bad. Na mukuhota nginya mweterere muthuro igirai matura-ini ma mothe, mop them up. Ni raute kanyamu karia nako tondu mwana ti wa mundu umwe, mwana ti wa mundu umwe. So please ucio ni uhoro ni urahekeha muno. Undu ucio ungi tuna nyamu itagwo nyumba 10. Ano matura ma mothe tukorwo na nyumba 10. No ndarora wa ciana citu tondu cirega muno wa ciana citu. Nigociria nigwira gutora yendekithia riu kuri andu aria me wathani-ini. Tuge na nyumba 12 imwe yakwa na rua andu aria mareketie maciara. No tuge na nyumba 10 ingi ya andu aya nini, nigetha o enyewe makahota kumanage o enyewe. Tũrĩ tũrageria tũrĩ andũ arĩa makũrũ, athuri, atumia, gũtũ no tũhote kumanage ciana ici citũ, tũtingĩhota. No nginya tũmahotithie na tũthondeke structure ĩrĩa gũtũma o enyewe makaranagĩria nigetha matige gũkua ngoro, na rĩngĩ ona makahota gũtwĩra ũrĩa tũkũhota kũmateithia. No rĩu ithuĩ no tũhote gũthiĩ gũikara na ciana citũ thĩ nigetha matwĩre kĩrĩa kĩramarĩa kana kĩrĩa kĩramathumbũra. Nĩ kuona hena gathĩna kanini. Ikara thĩ njuge nĩ kahiga gakũrũ. Ndambire wathani hĩndĩ ya Moi, tũkĩrũa na Moi. Sabasaba ya mbere 1990 twarĩ bara na Kariuki wa Mũirũrĩ. Tũkĩrũa na Moi hĩndĩ ya Kibaki ndarĩ okuo, ndarĩ thĩinĩ wa thirikari by the way ya Kibaki. Moi ngĩmuona agĩthiĩ, Kibaki tũkĩmumagaria agĩthiĩ, ngĩingĩra ya Uhuru ngĩona agĩthiĩ. No mũthĩ ndĩrĩ okuo. Nyonete andũ aingĩ magoka magathiĩ gũtirĩ ũndũ ũtonete. Nĩkĩo rĩu ngĩngĩrwo nĩ ihĩta mũkuha niĩ magũkĩrĩria ngĩragĩrĩria tondu kũrĩcikũingi nĩ kũpapa. Ngai amũhurũkie handũ hega mũno ũcio no gangaruia akaunti ĩyo. No nyende rũa woe ũhoro ũcio wa Ngaruia ũcio wa gweta na ciana icio nĩ tũgũteithĩrĩrie. Wahingũra akaunti nĩ gwĩta andũ ona tiga gwĩtana nĩ ũndũ wa ciana icio, tondũ ũguo ndagweta ciana ti cia mũndũ ũmwe. Na nĩngorwo nani kwambĩrĩria akaunti ĩyo. Wapi yule mtu yangu? Wapi Kimani? Roa this 50,000 wapi ũhingũre akaunti. Wahingũra akaunti na ici nĩ ũndũ wa ciana ici ũngetwĩte nĩguo icio no cia kũhingũra akaunti nĩguo. Na ndĩkie kuga mũndũ ũrĩa ũroima gũkũ thĩ toguo mwanake ũyũ atũtigĩte agathiĩ igũrũ agacoka no Jesu Kristo. Na rĩrĩa acokire ona ngadanirwo wiki ng'ima. Ithuĩ tũgũkũ one term nginya gũtirĩ wa two term, gũtirĩ gũtinda mũgĩtũticia. Asante sana. Thank you. Ũrĩra njamba ya rũrĩrĩ rũrũngĩrĩ wega. Ithuĩ ti mũndũ mwega, mũtige mwongererwo mũico. Wow, thank you muno. Nikio nyendete njamba ya rũrĩrĩ tondu iciraga kimwe. Ithuĩ tiguo nĩ ngũcayaga nĩ ciana icio na thengi njamba ya rũrĩrĩ. Nĩ ndaigua already committee nĩ manjia kwĩbanga na mũndũ gwĩtwo mũkuha. Nĩ ndakena nĩ kũigua ũrĩa njamba ya rũrĩrĩ yakwĩra. Na nĩ kĩrĩa ingĩkwĩra ngĩerera kĩrĩa ũngĩenda gũtuĩka ndũkanarume. Tondũ nĩ ndĩrera gĩtĩ kĩa mũmbunge wa Thubukia kĩrĩa ingĩenda gũtuĩka ndingĩkĩruma. Kana tiguo? Na tondu mũmbunge ũrĩa wĩikarĩire gĩtĩ gũkũ nĩ kũrũria na gĩtĩ kĩu nĩkĩo ũrenda, aragia wega wake, ehera nawe ũcoke. Nĩ tiguo? Tondu nawe waikarĩra wandũrĩhagĩrwo o gũkũ thĩ, wĩikarĩire hau nawe gaku nĩ gagagũtũnga. So hoyaga tu kũrũria mũhoere mwĩre Ngai akũrathime. Njamba ya rũrĩrĩ haha hoyaga kĩrathimo na mataro kwĩ njamba ĩno. Njamba ĩno yonete maingĩ na mũthuri ikarĩte thĩ
onaga haraihu Ngai aromũrathima. Wow. Niĩ njĩtagwo Ngaruya Junior, ndĩrarũgama gĩtĩ kĩa mũmbunge kũndũ gwĩtagwo Subukia, na nĩ kũndĩ rũga Thubukia Rũngare. Mahoya maku mũtungatĩri na mahoya manyu nĩ magatũma nduĩke mũmbunge wa Thubukia. Ngai amũrathime. Kwa hiyo tuikaguo mheshimiwa waziri uyu no aranjirite ndige tutigeke politics guku nikiona ngiuga uguo ngamurora na njege gatuka ndukana ngere atia na ndukana kinye kiri utangienda wika atia tari no akinya kiratu kia waziri riu ndo akwa akandoro kiratu niki muhinde gwatuika ndugakuhiriria haha muhinde no amu maikire mwana we ni atia no uguo ngina waziri ainoke we gwatuika mundu wa immediate effect ageria kangurumo ati Ngaruya na igwa njega na ukuruma ati